nyumba itu ikarade ukenewe thekere wenga urere ukeniona metheko wegekone jaba nekekeila Gaitho somori gaini high five. Haya, mwiroreri twako nyitogeni wewe mucirorera Kengei live kwa tuiga mastress ide tugekenera nigetha ngoro citu cikare cicanjamukite tondu mitheko ni dawa ya muturire wa mundu. Gaitho nyitano ame mucie ugeni nigetha manyitane hamwe na ithui. Thank you very much. Niro wathi gicagi na ngari nene ukona nginya thuri gicagi matimitamburaga. Matamburaga ire korwo gicagi mathia nayo muthenya. Uthiete na Range Rover ukarugamio ni muthe ukamukua agaikara gite gia thutha riu igwa akinega na egite gia thutha no mukuite karita thutha waku na ni Range ai no ngari ri ndingihana ya ndagitari na no mukuite ona akihuta hutio ino ya ndagitari ni ukamurika ndagitari kehana atia yaragwo mifomu tugakuwa andu twendi niwe ino ndagikuwa andu tasi na ni Range Rover we muthuru waku itu airo lift akeo lift unfortunately ri ngari ile akuitwo nayo ri ikigaragara no agikuo ri he murigo wahumbiritwo no ndamenyaga riu ri akiheo gite kia akiroikarire haha thutha agikara riu ngari agaragara ri murigo wothe ukaiguru wa muthuri uriku riu agicomoka akenja kugabu hoi ngai mwathani waugite ukanjuraga wano mwathani ona tikaba mwathani ungereka ngwe handu hanjiguage ciega ciakwa cia mwiri igeiteko akirwo muthekira ndukwite akoria murauga ndikwite no ne tombo akirwo muthe ngari no kuwa matumbi ewa itekeirwo ne matumbi agecia niki oyo ti tombo andu aitu indo kanyitete mururu wa itumbi niko akindo gisa andu agesa kimetigirite gwika ni gukua eu muthe to ne ahutangitio weri ni atwarwo thibitari riu akomete hau ri tondu ndagitari nake ri akori ndagitari no dispensary cia gicagi ndagitari ndakorwo aki expect murwaru wina murimu ateri utocio accident riu ndagitari ri amuhutio uri augire uyu ni mukuo kabeka agiko ndiye ndagitari ndioho ndiye ndikwete nake brother yake kumbe no avangi nake ukakimwira we niwe wathomeire ndagitari kani uyu we mukuo taru ma MC ma town ni ma MC ma town mako memega tondu ona ungikorwo wina kaundu toka oka mwanake onu ni MC wa town arera andu riu na riu kumania na thaici ndenda kumania na thaici andu MC wa town ekago thank you muno na ndiramenyithio ati mitha no yanjie thaa ciothe niguo ndiramenyithio ni mundu ucio na etago Coconut. Thank you very much na nitukanete muno na haya riu no wagicagi uno agicagi akiariria andu the same people na MC wa gicagi ri aiki ao ri makao mekireta gakofia matigekiraga o makao magekirite o tari o kuigirira nenda kimugeithia na ngeithi cia Jesu Kristo muriega mwathani agocwo
Jesu anene ni muranji kwa kumthutha ningenete muno ndi guku arafu ule othe ri ni makoragwo mabirongete guku no ta mucie tondo ithe waya na suwe ni athoni aitu ni mukonyita tondo mama we Kariuki uria wirega kwita ri twarengwo rimwe na riu nengo ikienda tukiuba na tuthie na mutaratara uria ukirikuo na riu ngwenda athoni ni mukiuwe mucie niki ni ngaguro nayo ng'aragu ndigikaga atia riu ni ngwita wa masi oke atuhoithirie irio twarikia uguo athoni maraikara mwena uyu na waria acio kimetagwo atia athoni wa maikare mwena uyu na ithua yange tondu tukiri aratari no tugeikare o haria tukwenda undu ucio ngi na nenderenda gukira kaingi na kaingi guku gwitu tairo-ini ndirona nginya kwina sifu uria ukite guku na nigetha na kaingi ona tukirira cioro twiragira atumia koguo ari aithe witu ungithie hari orona mubariti hari uguo ni ukiona kioro ki hau tondu ona twerira arume no muri makora ngari ni cia na riu ifati ni ria thina na ruhuho ria kioro mera guguo thire na kioro ria ruhuho ati ifati ria katia na ruhuho ria kioro ifati ria thira ruhuho ria kioro ndikomera riu ndigo getinda ngikiuga uria turakiaria tondu cia mucie nacio tiki tisomo na nindirakirwo andu guku ni matayarisite arafu tuingiri tutinda tugikoo musibi nindirakirwo aingi ao ni magitirarisite guku irio ni nduge na nindirenda ndiramenya uria mufarango wa irio macidakiuria kuria mboco ithire ati githeri kia guthoneki ni ng'ombe githeri kia kiria twetereire na thufu ndeme riu ndemere atia stiru ni ukumahoya ndagika 5 twarerie nginya stiru yothe ni thiu yatahio yothe ngai kamuigire uriko ni stu wa masini wa uko na no ndamwirire inyu oka no ndamwirire hindi yothe kwina iruga mwiroreri ni twacokereria tunyitanire hamwe tuthi na mbere na gwikenera hurira yare me mucii rwiro wega. Thank you very much. No kwe mwana wangu ile cukuru kigeranio gikirari kuo aguire form 4 nginya baba orio kambi mbugu akwira nyitire ki ocio kiria nyitite ri turenda umuthi anyitwo ni toro tuthame tarua gukoe muiku ni abango haha mugithi na mubaruhia maje kurio kwa majina yao kamili. Majina yangu kamili ni Wamarwa Crispin. Unafanya kazi gani? Okay, mimi huko na control Kisiagi. Tukanyade kitoke dhei na control. Look, control nguitira bebe. Na kuliga mukame pa. Na control Kisiagi mahali panaitwa Kiminini. Na kazi zingine za ziada. Okay, na import na export Mukombero Nairobi. Okay, hii pesa itakusaidia na nini? Kwanza nimepata milioni 1.
1,100 hii mwili ndio imeshinda. Hii mwili ndio imefanya kazi kubwa ndio nishinde pesa gani? Pesa hii. Nitapeleka hii mwili mahali nitengeneze na 1,100 ndio isinde pesa nyingine. Kutengeneza namna gani? Manyama, ukari na vitu mengi tu. Oko leo mgethi, habari yako? Salama. Ukigwa mgethi we na bezi, usiyo ni half caste. Habari yako? Salama. Wewe utafanya kazi gani na hii pesa? Kwanza ni mahali pa kujenga. Niondoke mama mkwe. Na wewe mzee? Naitwa Boro Kenya Ajui kutoka Idhaga. Wewe hizi pesa kwanza utafanya nazo nini? Kwanza ni kuhesabu. Oh my God! Kwanza ni kuhesabu nijue kama ni zote. Umakiabudu beri. Sokana imoko manyu. Mona hivya kule na gitari wa Kiengei Live. Dr. Sam. Nimesikia sifa zako daktari, vile sana haya, uliwapa wana. Kai. Sema muturire ni muritu ati ni ndathire cukuru ngithoma ngigia icio ciothe ndageire riu wira uria muritu ndutaga ni gutinda ngitengerania na inyuĩ thibitari ni muregire kuriha ati riu riria horerete ni riria ndi barabara ati ni ngomire thirikari ni regire kundiha mundu ungi nake na kou akinyita ndimaina yake thaa ici ena mbia nginya no acokerie mutongoria wa bururi mamuturire nduko ifama jambo Tutago Daktari Sam kuma Sam Medical Kahaya Garbage Collection and Exhauster Services. Mosha rishito ni shire wifi weko no gugu gitumi gya gikuo gyaku. Password ni D minor D ekoro e capital. Well, ndiraigwa kwina madagitari marareho kuma Tanzania. Na ngaigua no muraria mukiugaga ati ndagitari cia Kenya twina wiru tutirenda moke yagaki ndenda kwaria on behalf ya madagitari ya Kenya juga tutire na thina wa madagitari a Tanzania guka ni moke tuteithanie mathina mateithanie ni mahuthu ndiraigua guo niki well ni undu muhuthu muno umuthi igoti ni rihitukirie riga madagitari acio matikareho Liugira matikareho ni undu wa kindu kimwe. Ndagitari wa Tanzania for your information ndagitikirio akurihe. Woka thibitari akurigita ndangikũrĩhia. Niki ni tondu riria woka thibitari wa Ngorani ndita ndagitari wa Kenya thirikari yo ĩnjagĩrĩirwo gũkũrĩhia 200. Riu nie na nie ni undu wa gakiriniki gakwa gakoragwo ndũndũri ngakuongerera mangĩ merĩ igũrũ. Cigoka 400. Riu ni igego no ndagitari wa Tanzania ndagitikiria kurihie tondu oka gukurihia ona kenda koragwo na uru no ambia gukurihia egukurihia na mbia cia Tanzania no menya ciringi ya Kenya ni ciringi kindu 27 kana 40 hau uguo mbia cia Tanzania riu rikoraga thina uria rikora munene kiriniki ni gucokaniria gatagati ka murwaru na ndagitari tondu murwaru ndaraerewa pesa ngapi 8,000 8,000 na umenya Kenya nsima tiyo weige no nini matio igego rimwe ritagwo jino me maige ne meno riu iguaga meno moja meno moja hivi 8,000 do tarini wa thambia
ugakora magicokanĩria no rĩu ũcio na tiguo thĩna ũrĩa mũnene ũrĩkoragwo thirikari ĩrĩthiaga hathara nene mũno tondũ ndagĩtarĩ cia Tanzania ũmenye citiũĩ gwĩtia mbia. Daktari cia Tanzania wiguaga kakangu naomba nikulipishe. We na wewe hau andu a Kenya kwanja omenya matirutaga mbia oro uguo. Ukaigua kama mundu kaiga sina. Kakero hauna fanya hivi basi enda nyumbani utakuja kesho kutwa. Sawa. Oge munene Kenyans nitoko toini na kindu gitagwo direct translations. Kenyans we are the best. Ruo rekoraga uria mundu wa Tanzania raiga, ndagitari wa Tanzania raiga, tiguo we uraelewa. No uria we uramwira tiguo araga. Turu turutaga wira hamwe nao. Ruo goka kuri nie ukagora kliniki ngakwandikira ngakwira wina thina wa mumero ni ukwenda guthinjwo. Kugo thieta ukore ndagitari umunengere kandi ino ni uguthinjwo. Riu akora ka mundu gathie gagakinya gakora ndagitari no wa Tanzania. Akageria gwiciria riu ngumwira atia nimeambiwa unichinje. Riu ndagitari wa Tanzania hau ndaraelewa nifanye nini unichinje. Ndagitari kama unajua kuchinjwa ni nini? Kuchinjwa ni kutoa shingo na kichwa. Kakaigua shingo na ningekuririkana nigukerite mumero. Akaiga ndio hiyo shingo unichinje. Mweko ne thibitari gutiro ngeciragia. He muthura athire kuona mutumia ake na ciana. Akomete thibitari uguo thibitari. Ari itho wa boy. Turutire kindu kiuruta thuri mari arwaru. Mutumia one murwaru no athi gutwira no aruga githeri no aturengo ni murwa muthuri aroge kiroruha athu aginya kugura na giguoko mikitha wa mburu ina kiroruha kende mura atumia ni muri atumia muko mwembere muro muthuri orio ni muntu na athu aiko tuko business minded itha wa mburu etuoka gukuona kanao mburu haha mburu uga baba ona waseke haha waseke ona kama we haha kama umwe hau riu mwatiga unduka-ini mesira igoro ambia mwana ngitheka ndina kieha tondu kazini yakwa ni arorire kazini yakwa etagwo Sira ni arorire na gitumi gia Sirore ni MCA wa gwitu arokire ararugama araiga niye tunyitanite na governor tukanyitana na MP tukanyitana na women rep tutauza sera Sira itoigwa ni akwendio ri thaici ndi kuria ri ni o tondu ndi haha niye ngikura ndioi mami etagwo atia ndiamui ndoi baba tondu baba akinyandikira ibuku ri andikaga Adisia haria mwico akandika ritwa riake Kamau tondu mundu wothe ona angiokire mucii oka akanjuria Adisia ekunyukwa mugunda cucu agoka Adisia nyukwa eko agikundi baba onake ta mutugo Adisia nyukwa ri athire ku nari kuo riu muthenya umwe ndacenjirio ngitwarwo thukuru ng'eni mwarimu akiuga
nĩndĩrona twĩna mũrutwo mũgeni na nĩ arũgame aiga umĩte kũ etagwo atĩa na aciari ake metagwo atĩa ngĩrũgama thank you njĩtagwo Adisia kuma Mũrang'a baba etagwo Kamau ake mami etagwo nyũkwa Rĩrĩa kũmũreana mũini twendete mũno. So ladies and gentlemen, cokanĩrĩria moko manyu wega mũndeithie kũrehe on stage none other than Kwame Regei kana Baba Madiba. Makofi mazuri tafadhali. Wapi makofi mazuri ya Kwame? Nani dagedirika auberaga kwena mbura akuwa gwatetera uhokani ucio kamada windi make akahira. Thank you. Kwame, karibu. Karahare hakohana. Ciana ciaku ucitua marĩtwa ma andũ arĩa manatuĩka heroes kana managĩa ngumo in Africa kana bũrũri-inĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ hihi? Nĩ ngatho. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie gũkorwo ndĩ mũirũ, nĩ nyendete gũkorwo ndĩ mũirũ na nĩ nyendete gũkorwo ndĩ bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ Africa, na o ũrĩa niĩ ndarerirwo ngĩragwo andũ a bũrũri ũyũ witũ maneka maũndũ manene na ega, noguo nani ngĩenda ciana ciakwa ikũre ciũĩ andũ arĩa ciĩtanĩtio nao nĩ andũ matemire itemi inene gwĩkĩra kũrehe thayũ kana kũ make sure atĩ kũrĩa tũraikara nĩ kũndũ kwega. Kana hihi nĩ marĩtwa makwa nyũkĩ na ndũngĩtua mwana Faũrũ Karaing'wa? Wa mbere ndũrĩ no mũkorwo na mama wĩtagwo Faũrũ Karaing'wa kana Ndibũ wa Ndobori ĩguo? Nĩ marĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ. Kahĩ getagwo Madiba nĩ marĩtwa ngĩhũma. Madiba, Lekuta, Regei, Joe. Madiba after Nelson Mandela. Yes. Lekuta ni after David Rudisha. Etagwo David Lekuta Rudisha. Rudisha. Kugo tondu ni ndimwendete ri no ngenda kumukungwira. Arafu Regei. Na Regei ni baba mujiari. Joe. Cardinal Joe. Cardinal. Nigetha mwana ũyũ ri angĩhĩtia gũthamaka no ateng'ere. Na angĩhĩtia gũteng'era ri. Angĩhĩtia gũteng'era nĩ Cardinal. Aheane kĩrĩa mitha. Angĩkĩhĩtia hau ri. Hau nĩ mahena. Ndagĩũke mũrute wĩra ũrutaga. Hau nĩ ma. Hau. Ũrĩa Kwame rũhĩ wega we. Nĩ ndĩkairĩtu. Ndatiga. Nĩ ndĩkairĩtu. Yes. Kau niko kanjiarĩte. Getagwo Zensile Muta Muthoni. No na ndawa mũtwe hau. Atagwo Zensile no. He mũini wĩtagwo Miriam Zensile Makeba. Niĩ njũĩte Matthew. Muta ni after Wangari Maathai. Wangari ino etagwo Muta. No tondu Wangari ni rikiri na andu aingi na Maathai. Riu tukioya Muta tukiricenjia tukirigucia Muta. Yes. Ria muico ni wakambera. Gĩtũhũre Kwame rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ a true African son. Nĩ mũndũ ũkũrequestete ũmũinĩre rũcinĩ. Rũcinĩ tene gũgĩthererũkana nyoni gĩkũgoca ona rĩo riũa rĩkĩratha naguo ũtheri ũkĩgimara na niĩ njũkĩraga ngakũinĩra rĩrĩ nĩ itua nduĩte na ngahoya nyene ndikarĩithio mbamba reke ndikie nguĩte gĩtete gĩa ũcũrũ
ngonjora na itimũ ngĩringa mũkũyũ ciana ngatigana njiarwa ciao nĩikandirikana gĩkũyũ kĩrĩ cama cararũkũ nĩ kĩongo aria Ngai rathima nyũmba ya mũmbi Thaya Ngai ndathimbe koira rũrutagwo gĩkũyũ rwaragio ũhoro wa bata wa mwana kwaria rũthiomi rwake ngũrio mũthĩ karĩrĩ mũtaramisi marĩrĩ ngũrio mũthĩ karĩrĩ mũtaramisi marĩrĩ ngũrio mũthĩ karĩrĩ mũtaramisi marĩrĩ ndingĩkwĩhĩtĩra no mane atĩ ingĩkwĩgwatĩrĩra icio nĩ cia wendo ndingĩkwĩhĩtĩra no mane atĩ ingĩkwĩgwatĩrĩra ndũngĩrica aca ti kwĩgana